Ngakũnyita ũgeni gũkũ kwa Inoro TV, tabarĩra yaku ya irio to gĩtheri. Wĩraga haha, tũgũthomithagia maũndũ mothe megiĩ kũruga. Ũtakũrĩhio na ciringi. Manjĩtaga Chef Njogu Brian, na mũthenya wa ũmũthĩ njuge ndĩmũcerie. Ndĩ mwena wa Roysambu, kana mwena wa Mirema Drive, handũ hetagwo Alfajiri Meadows. Na mũthĩ ũko tũgĩthoma maũndũ megiĩ fitness. Yuga fitness nĩ mũndũ ũrenda kuongerera weight kana mũndũ ũrenda ku reduce weight yake. Mau nĩmo maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩbundithio. Na bici ĩrĩa twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ nĩ bici ũngĩte, koguo nĩ mũndũ ũthiaga gym, etagwo Mr. Peter Wakaba. Kwĩrwo atĩa? Tĩrauru. Ũrĩ kuo? Ĩni. Ndakiuga tũkiuge na etano anjĩe nĩ ũthiaga kuoya macuma mau. Nĩ thiaga ku maintain ngĩkaga atĩ ngĩroraga kana nani no ngĩmakia andũ kũrĩa nja. Ũmenya gũtirĩ mũndũ ũngĩũka gũkũria kĩũria gĩko. Ĩni. Rĩu ndĩreciria ihane tawe. Na nĩkĩo ndĩrenda kũmenya atĩrĩ nĩkĩ njagĩrĩirwo nĩ kũrĩa. Na mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ndakĩ tũtikũruga tũrĩ ithuĩ-rĩ, tũkũ-invite nginya mũndũ specialist wa gym rĩu, mũndũ ũĩ kuoya macuma mau na kĩ. Etagwo Charles. Kwĩrwo atĩa? Ũrĩ kuo? Ũrĩ kuo. No ũramoera? No ndĩramoera. Ĩni. Ndũgĩki imwe mbe akũmenye o hanini. Niĩ ha marĩtwa njĩtagwo Charles Mũrĩu wa Gacaũ. Nyumĩte kũrĩa mwena wa Gatũndũ South, kũrĩa gwa Kũrũria. Na niĩ ngoretwo thĩinĩ wa fitness kwa mĩaka mĩingĩ, na mwaka wakwa wa kana. Ngoragwo gym ĩkoragwo harĩa Kasarani, na ngĩkoragwo harĩa Isiri. Na icio nĩcio ndĩinaga nacio for now. Koguo nani njũkage ho? Ĩni nakoga ho. Ndĩrĩa njigane no mũhano rũra ndĩrĩa njikarage. Etiguo. Ĩni. Mr. Peter. Yes sir. Ndikona metha-inĩ wĩna indo nyingĩ ũtũharĩrĩirie. No ũkorwo ũkĩnjĩra nĩkĩ twĩ nakĩo na kĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthondeka. Tũkũruga kĩndũ gĩtagwo lean warrior plate. Lean warrior plate nĩ hena irio cia mũndũ ũrenda ku lose weight, mũndũ ũrenda kuongerera weight hatarĩ gũkorwo wĩna maguta mwĩrĩ. Twambia mwena ũrĩa, twĩna ndũma, twĩna ndimũ, twĩna ikorobia, twĩna thiagĩ, twĩna gĩtũngũrũ, twĩna beetroot, mixed herbs, twĩna spinach, twĩna nyanya, twĩna quinoa seeds, twĩna cumbĩ, garlic, twĩna black pepper, twĩna hoho ya red eve, peanut butter, twĩna iria, twĩna beef, twĩna thamaki na thũkũma. Tũkwambĩrĩria na mũndũ ũrenda ku lose weight. Ũrenda ku lose weight-rĩ, tũgũkorwo tũkĩmũtwara na white meat, na tũtigũkorwo tũkĩmũhe ngima mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkũmũhe kĩndũ gĩtagwo quinoa seed, na nĩyo ta main ingredient kana key thing ya gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria mwĩrĩ waku rĩrĩ gũkorwo ũkĩ lose weight. Nĩ tofauti mũno na ngima, no ĩcamaga ta ngima, ndĩrĩ mũcamo, no ũgerere mũcamo ũngĩenda, na ina a lot of fiber. Nĩ ĩkorwo ĩgĩtũma ndũkarĩe mũno, nĩ nyihagia appetite ya kũrĩa. Kĩrĩa kũrĩanĩria nakĩo nĩ ramata. Nĩ ramata mũno. Ũngĩkorwo nĩ ũrarĩa, na korwo ndĩranakĩo na kĩrĩa ũrarĩa nakĩo kĩndũ gĩa kĩrĩa. Nĩkĩo ndakorwo twĩkĩra kĩndũ gĩtagwo fish. Thamaki wa mĩrora ĩna low carbs, no ĩna high proteins. Ikĩ mũndũ wa lose weight nĩendaga gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo high, arore proteins ikorwo igũrũ, no carbs ikorwo ciĩ thĩ. Diet nĩ kĩndũ gĩtagwo discipline. Thĩinĩ wa diet no nginya korwo na discipline. Nĩguo thĩinĩ wa discipline ndũkorwo mathaa. He mathaa marĩa marĩaga. He mathaa marĩa marĩaga. Na mwĩrĩ waku nĩguo ũkoragwo hana. Nĩ ũkoraga mũndũ tarua arĩa mũndũ ũrapunguza weight, ararĩa ndagĩka 30, thutha wa ndagĩka 10 toro. Na nĩkĩo wĩkoraga rũcinĩ ũgĩũkĩra piro yaku nĩ hehu ũkoragia nĩkĩ piro yakũ hehete ũguo, tondũ heire mwĩrĩ waku strain, ũgĩ-strain gũthĩa irio. No kono ikaria ithaa rĩmwe kana mathaa merĩ ũbũthie ũkome, that's all. Nĩ ũkũhota gũpunguza weight na ihenya. Okay. Tiga rĩu quinoa seeds rĩ, nĩkĩ kĩngĩ tũngĩkorwo tũkĩruga ĩta starch itũ rĩrĩa ũrenda ku lose weight? Kwĩna indo nyingĩ mũno ũngĩkorwo ũkĩrĩa. Kĩndũ kĩu kĩngĩ ũngĩrĩa ũkĩenda ku lose weight nĩ mũcere. Tikũrĩkomendera ngima, tondũ ngima nĩ cukari, a lot of sugar. Mr. Charles, na ndona na rakitĩragia vegetables. Andũ aingĩ nĩ ũkoraga makĩgũthiĩ gwa thibitarĩ gũkorwo ũndũ ĩna thakame yaku ti njiganu, nĩ ũkoraga mũndũ ũcio ndarĩaga nyeni. Na nyeni ici nĩ ciagĩire raithi. Nĩ tũrabatara nyeni thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ nĩgetha ũkorwo na thakame nyingĩ na ũkorwo na yongereire fibers. Kĩndũ gĩothe igua kĩndũ kĩetwo greens, ona to ici, ũgĩkĩra managu, terere, kĩndũ gĩothe kĩa greens, ona cabbage nĩ njega mũno. Tondũ kĩndũ gĩothe haha nĩ fibers na thakame yaku ũkorwo na circulation ya thakame yaku ĩkorwo enough wa mwĩrĩ. Nĩ tũrarora mũno. Okay. Nda yaku ĩkoragwo ĩigana guoko gwaku wĩigĩte guoko ũguo. Nĩgetha ũthime irio bati kũrĩa-rĩ, bati kũiga guoko gwaku ũguo, ũkanyitithania guoko ũguo, ũkaigĩrĩra na ũkarengera hau. That is one serving
for one man. Thani itũ-rĩ ĩna vitamin, ĩna protein na ĩna carbohydrates. Ĩna indo ithatũ na nĩ ũgũkorwo na juice. Wona nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩra mwĩrĩ waku a lot of things. Thamaki itũ-rĩ tũmĩkĩra cumbĩ, twĩkĩre paprika, tũgĩkĩra mixed herbs, twĩkĩre black pepper, twĩkĩre cumbĩ. Na ndona thamaki nĩtwamĩigĩrĩra. Na rĩu ũtanaigĩrĩra nyeni ici citũ-rĩ, tũtikĩambe tũkunde tũmaĩ coke ĩtuguo. Rĩu tũkamba tũkunde tũmaĩ no ndũkahutie remote yaku, ndũgakorwo ũgĩcanji mĩtambo nĩguo ũke ũmenye maũndũ megiĩ weight gain. Mweri gũkũ mũndũ no maragĩra no tũraruga na rĩu tũrenda kũingĩra handũ ha weight gain. Ĩtĩ gũtũga? Ĩtĩ gwa weight gain. Mr. Peter? Yes. Wewe nĩ ngwĩtaga steak master. Na ndĩrakĩenda wĩna steak. Nĩ nyendete steak. Ngoria atĩrĩrĩ. Gĩtũmi kĩrĩa gĩgatũma tũhũthĩre red meat haha-rĩ na harĩa ha weight loss mugire tũtũmĩre white meat-rĩ nĩkĩ? Maita maingĩ gĩ control weight-rĩ, either losing or addition-rĩ, white meat nĩ ĩkoragwo ĩgĩteithĩrĩria mũno ũkorwo nĩ ĩragũ controlera weight loss, na pia nĩ ĩkoragwo mwena-inĩ wa thakame-rĩ ndĩkoragwo ĩgĩteng'eria ngoro mũno. No ũkahe food with high protein na high fiber na with a lot of iron nĩ red meat. Red meat ĩkoragwo nĩ the source of energy na source of mass. Mr. Charles, no twerethere ũtwĩre atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndĩrenda kũrĩa irio ici nĩguo gain weight-rĩ, nĩ tizi irĩkũ njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩka, kana rĩrĩa ndĩrenda kũ lose weight rĩrĩa ndĩrarĩa thamaki ĩrĩa itũ-rĩ, nĩ tizi irĩkũ njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩka? Thĩinĩ wa kũ lose weight exercise iria ũbatiĩ gũkorwo ũgĩka thĩinĩ wa gym kana thĩinĩ wa mostly nĩ kĩndũ gĩtagwo cardio exercise. Icio cia emphasize na kĩndũ gĩtagwo jumping jacks, icio cia kũrũgarũga. Nĩkĩo mwena ũngĩ wa kũ-gain mass. Mũndũ wa kũ-gain mass ndarenda kũ lose weight, wenda kũ-gain. Thĩinĩ wa gain niĩ rĩrĩa gain-rĩ haha-rĩ ũbatiĩ gũkorwo emphasize na diet ĩrĩa ĩrarĩa tũgũga protein, then ũcoke ũthiĩ harĩa gym, ona tokorwo to gym tũkiue mũciĩ-inĩ. Then ũbatiĩ gwĩka more press ups, more squats, more curling na gũkua mĩrigo mĩritũ. Tũkiuga ũhoro wa recovery wainũka harĩa ũgĩthiĩ kũrĩa-rĩ, hena irio iria ũbatiĩ kũrĩa. Kĩndũ kĩa mbere nĩ matumbĩ na nyua kahũa kaingĩ nĩgũgũteithia na recovery. Koguo Mr. Peter no ũkorwo ũgĩtwerethera tũkorwo tũkĩruga kĩ exactly na nĩkĩ tũkorwo tũkĩanji nakĩo. Ngĩhutia hau ha weight gain-rĩ, tũraria ũhoro wa weight gain ya mass, ti maguta, ti kuongerera maguta thĩinĩ wa mwĩrĩ. Tũgũkorwo tũkĩruga steak, ĩna greens na ĩna mashed potato ya ndũma. Haha ndekĩra cucumber ciakwa, ũkũnjĩte nĩ gũthĩa tũgũthĩa? Nĩ gũthĩa tũgũthĩa. Njĩkĩre beetroot ici ho? Njĩkĩre nginya beetroot. Njoke ngũnengere maĩ ikombe igĩrĩ. Ona ĩno nĩ ya haha? Ĩyo nayo nĩ ya hau no ndũgĩkĩre yothe. Okay, na ĩno nĩ ginger? Nĩ ginger. Okay. Ĩteithagĩrĩria mũno kũ remove the bad fat. Mwĩroreri rĩu tũkũmba tũthiĩ harĩa mwena wa gym nĩguo tũkorwo tũkĩoya macuma tũkĩrũgarũga gũkũ tũkorwo tũkũrũgarũga nĩguo tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ exercise cia wagĩrĩirwo gwĩka hau mũciĩ-rĩ nĩ irĩkũ. Haya, sawa. Rĩu nĩtwanjia na warm up, rĩu tũkĩingĩra straight to the exercise. Tiguo, tumie. 1, good, 2, thank you. Haya, ĩno nayo ĩtagwo resistance band, nĩ ta brada, no ta mũgucũ kĩroko hau wa nduthi, ũguo ĩtagwo. Rĩu no ũgeka igũrũ, thĩ, igũrũ. Ĩratũgũteithia na shoulders na arms. Wĩna tũmaco nini na nĩ ũrenda kuongerera. Rĩu gaka maita 10 tu
ũrĩcokagĩra maita matatũ, ũgeka maita rĩmwe, merĩ, maita, ũgeka maita 10 maita matatũ. Exercise ĩno aratarget kuma haha gũthiĩ ũguo. Kĩndũ gĩtagwo chest. Chest twĩna maita merĩ, twĩna maita matatũ, twĩna upper chest na middle chest na lower chest. No ũmũthĩ ndĩrenda kũmuonia gũtrain upper chest na middle chest. Haya, form ya dumbbells nĩ ũguo, ndũkanaige ũguo nĩ ũguo. Haya, tũthiĩ. Ĩmwe, igĩrĩ, ũngĩrora na stretch gũkũ mũno, ithatũ, inya. Mũndũ wĩ harĩa mũciĩ arĩthiaga thĩ, o harĩa mũciĩ, ũkaiga moko ũguo na magũrũ, ũgaikũrũka, ũkambata, ũgaikũrũka, ũkambata, ũgaikũrũka, ũkambata. O maita 10 ũgacokera maita matatũ. Rĩu mũndũ wĩ harĩa mũciĩ ndũkorwo na excuse ya kuga ndirahota gũthiĩ gym ĩnayo harĩa mũciĩ. Hiyo nĩ tũrora kĩndũ gĩtagwo back form position. Tũbatiĩ kũrora mũgongo waku ũraikara, ndũgaikare ũngĩikara ũguo ũgĩka wega. Ĩno ti exercise njega, ũbatiĩ kũrũgama straight, posture wega kahora, then you kagucia igũrũ ũguo, thĩ, ũguo, thĩ, nginya igũrũ. Ĩno ĩkoragwo ĩtarget your full back kuma middle back nginya lower back. Rĩu gaka bado hatirĩ kĩndũ ka target train, nĩ katũngu twanjĩrĩirie shoulders, train shoulders, rĩu nyingĩ twacoka rĩu gũthiĩ rĩu kĩndũ gĩtagwo back. Kena ma exercise nyingĩ mũno. Rĩu ũnyita ũũ, kaiganania, kwa make sure nĩ kaiganana wega, ũguo, kanyite kaiganana, ũgakaiga thĩ, ũkĩiga thĩ ũgatuĩka sure nĩ wa turn nĩ ũndũ wa kũnyita, ũkaiga thĩ, na ũka make sure nĩ watinyaga magũrũ merĩ gatagatĩ, then oya ũkĩra posture ya back, rĩu ũkagucia igũrũ, ũkahora, ũkahora. Yuko mũndũ hana ta magũrũ tũnini arenda kuongerera mass gũkũ. Wegera weight haha. Karora mbere. Oga squat. 1 2. Mũndũ hana mũci nĩ kĩndũ kĩhũthũ. Ndũgĩe gabuku karĩa gauka maĩ ka lita 5. Ora ndĩmũrire kandirikana haha magũrũ. Magũrũ nĩ higĩte. Kaigũra rĩmwe, merĩ, ĩmwe rĩu ũbao kanyita. Oga squat. 1 2 3 4. Nĩ wega mũno ikaga gĩtaraga. Gũtara nĩgetha nĩkĩ ũikaga recording ya kĩrĩa wanjĩrĩirie nginya harĩa ũrĩkĩria. Nĩkĩo ndakorwo wĩ harĩa position ya magũrũ ũririkane. Then cigĩrĩ reps. Cigĩrĩ maita 10 ũgacokera maita matatũ. Nĩ twarĩkia ũhoro wa weight gain, twaingĩra ũhoro wa weight loss. Koguo ũhoro wa weight loss nĩ gũtinia weight ĩrĩa ĩ mwĩrĩ-inĩ waku. No nginya wĩke exercise ya make sure nĩ wathigina. Gũthigina kũu nĩ kũratũma lose weight na lose fat thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Tũkorwo twĩka exercise 5, na ici exercise iria tũgũkorwo twĩka maita 10, na gũcokera maita matatũ. Rĩu hau bita nĩho tũkwanjĩrĩria. Tũkwanjia na exercise number 1 ĩrĩa tũmĩkaga nĩyo squat and jump. Rĩu gĩtũgĩka kĩndũ gĩtagwo skipping rope oya mũkanda. No nĩ hũthũ, ĩno rĩkaga maita 15, rĩkaga maita matatũ. Eguo, ha tũthiĩ. 1 2 4 5 6. Rĩu gĩtũgĩka kĩndũ gĩtagwo jumping jacks. Jumping jacks ũkahiga magũrũ, alafu ũkĩrũga, moko magacamania igũrũ, magũrũ, moko magacamania igũrũ. Ha tũthiĩ. 1 2 tũthiĩ. 1 2 3 4 5 6. Eyo ĩngĩ tũkuua magũrũ igũrũ ĩtagwo high knees. High knees nĩ gũtaka make sure magũrũ maku nĩ wambatia igũrũ na mahutaina kĩ na mautigaga moko ũguo tambũrũki moko ũka make sure moko maku nĩ makinyĩra maru. Atũthiĩ 1 2. Rĩu twarĩkia ũhoro wa exercise, rĩu tũthiĩ mwena wa irio. Tugaga 80% nĩ irio, 20% nĩ workout. Na workout icio tuona tweka, icio nĩ part of 20%, 80% nĩ irio iria tũrathiĩ kũrĩa rĩu.
nĩ twako tũgĩcokererie na nĩ njũĩ no wathomo ũrĩa wagĩrĩirwo gũka exercise harĩa gym-inĩ kana wĩ hau mũciĩ na Mr. Charles. Yes. Asante sana for that lesson. Thank you muno. Twacokeria nginya ngatho mwĩna Chef Peter nĩ gũtũrugĩra irio njega ũũ. Ona ũngĩoya irio icio niĩ no matandĩraita. Nĩ thaka o ndaigua thupi. O tũtigũcama. Gũthiĩ gũcamia na harĩ ndienda mũrĩe ndera ndĩ wika. Koguo ũgĩtwĩra anything ũngĩenda kuongerera that is no ngorwo hatikĩrĩ ũkĩthi mũndũ ũmwe harĩa mũciĩ nĩguo amenye ũkiuma gũkũ. No nyũge kaũndũ kanini thĩinĩ wa irio. Koguo twaciruga different. Rĩu ici tuga nĩ cia mũndũ wa weight loss na cia weight gain. Wĩra weight loss tũtinekĩra carbs. Carbs nĩ carbohydrates. Incio tũzita carbohydrates. No ngira mwana ũrĩa carbohydrate no ici hatirĩ. Nĩ tukiuga ũgĩtua kũrora mũndũ wa lose weight agakorwo akĩrĩa ũhoro wa akorwo agĩproduce carbohydrate. No mũndũ ũrongerera mass kana mũndũ ũrenda gũkorwo na muscular no arĩe carbohydrates itirĩ thĩna. Rĩu niĩ ndagĩkena no korwo na mwena rĩu mũndũ harĩa mũciĩ nĩ ndageithia my mom na my dad na harĩa mũciĩ harĩa Gatũndũ na my boss harĩa custom au nĩ ũrutagĩra wĩra na brothers ciakwa ithuothe. Na nĩ ndakena mũno na ndamenya no tũgĩcemania rĩngĩ na no tũgũka manene. Na andũ arĩa marakata weight, andũ arĩa maragain weight, follow me harĩa TikTok ndĩtaga Charles Baju, Facebook ndĩtaga Charles. Na wenda kũngora mũno na wenda kũnginyĩra mũno no ũhũthĩre namba yakwa nĩ 0715 813 019. Asante. Yeah. Mr. Peter. Ona ndo keithi mũndũ ũmwe. Yeti kũgeithio ũmwe, kũgeithi ingĩ. Nyambĩtie na my dad. Mũthuri nĩwe wabundithirie kũruga by the way. So mũthuri ũmwe ngorwo ndambũrĩte mũno. Hoka nĩ ũrugi-inĩ rĩ ngorwo ngĩririkana atĩrĩrĩ. Nĩ anderebire akĩnjĩra atĩrĩrĩ haha thiaga ũũ. Nĩ ndĩkwĩra mũthenya ũmwe kĩrĩa ndarugire kĩa mbere. Ngeithie my dad mwena wa Mũtonyora, na ngeithie my mom arĩ o kũu, na my sisters na brothers na my fans akwa there TikTok, Facebook na YouTube. Gĩtĩkaga Peter Wakaba, TikTok gĩtĩka Chef Wakaba, Instagram gĩtĩka ũguo o Chef Wakaba. Asante. Mwero nĩ toko tũgĩtiriha kĩbindi gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ wathoma maũndũ maingĩ mũno. No ngwĩraga ũgathiĩ harĩa mwena witũ wa Facebook page kana harĩa mwena witũ wa TikTok page twĩtaga Irio to Gĩtheri platform-inĩ icio ciothe. Ũgatwandĩkĩra ka message ũgatwĩra no wende gũka kũruga na ithuĩ haha na ũgatũtiga namba yaku ya thimũ. Ona nĩ ngenda kwaranĩria naniĩ njĩtaga Chef Njogu Brian harĩa mwena wa TikTok ũkwanjĩrĩrio hau na nĩ ngũkorwo ngĩgũcokeria. O nginya kiumia gĩũkĩte nĩ twĩrĩgane.